Mabũrũri ma Europe na America nĩ mamwe ma marĩa mathiĩte na mbere gĩ-teknoloji, kũrĩa roboti ikoretwo igĩtũmĩka ũrugi-inĩ, guthomithia thukuru-inĩ, iwanja cia ndege ũndũ ũmwe na thibitarĩ-inĩ. No mabũrũri maingĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika matiyũkĩtie ũndũ ũyũ, na gũkũ bũrũri-inĩ, mũtaratara wa gĩthomo wa 844 ũkoretwo wĩkĩrĩire makĩria arutwo kũhĩtũka kĩgeranio, gũtarĩ gũthingata bata wa kuiyukia na gũcoka gũtũmĩra ũgĩ ũrĩa mũrutwo arĩ naguo. So the children here are building robots. It's part of play. They may have the normal toys at home, but here we are going a step further to ensure that they're not only playing. When they build those solutions, maybe it's a robot. They do not just control them with a remote. They build a software and they're able to control them using coding. At that point, software development mostly is done at the tertiary level. At this point, they are building softwares at a very young age, and it's also part of the CBC. Na niguo guthinga mwanya ũyũ, Alex Maguna wa Mbeu wa Njohi kuma gũkũ Nairobi nĩ mambĩrĩirie mũbango wa guthomithia ciana uthondeki wa romboti. Ũmũthĩ nĩ ũraka crane, uraka do, uraka robot, uraka a controller or something like that. Koguo o muthenya uroka hena curriculum, hena boot camp. And you know at the end of the 12 weeks ni gukorwo athondekete 12 different projects na ni program 12 different projects. Kĩrathi-inĩ gĩkĩ, Kevin akoretwo agĩthondeka guoko kũrĩa kũngĩteithĩrĩria arĩa marĩ na mawathe, na Magu nĩwe ũkoretwo agĩtwarana nake ikinya gwa ikinya. All this was in bits and pieces, and the idea to have this built to assist somebody who is working in a difficult environment. So this can assist somebody who either requires a prosthetic arm or who has challenges using the hands when required with heavy objects, and also in industries that require safety, people not to have direct contact with material, mining, acids. Nĩ gĩthomo gĩa science, mathabu na technology kĩrĩa arutani moigĩte nĩ gĩa gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ gũthondeka mitambo itiganite. Picha ya robot Kenya ihana tondu gutire maundu maingĩ mekĩkĩte na robot Kenya, kwĩna mwanya munene ta hena drones. Drones is a kind of robot that you can operate, so kuna hiyo kamwanya. Kuna pia automated machinery unaweza control kama ya mjengo. Kevin na Arutwo angĩ makoretwo magĩthondeka ngari irĩ sensors na matinga marĩa mangĩtũmĩka gũkua andũ na indo kuma handũ hamwe nginyagia handũ hangĩ. Ina curriculum kana ina manual leo ya guthomithia, ikaheana homework kana ikaheana gĩthomo, alafu kama kĩrĩo ikagitĩra arimũ. Kũringana na wa Mbeu, gĩthomo gĩa science, mathabu na technology gĩtiĩkĩrĩirwo mũno nĩ airĩtu, no kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ wao nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria. Ta hihi rĩu twĩna ciana 5, 3 kana 2 ni airĩtu. Tugeragia kurehe balance iyo, na ona aciari matiguaga hinya kurehe ciana ciao kuthaka, tondu okorwo ni urarehe kahĩ gaku ni ukurehe kairĩtu gaku gathake onako. Arutani aya nĩ moigĩte gũtirĩ na bata wa mũndũ kũgĩa na guoya wa kũrwo nĩ mawĩra nĩ ũndũ wa roboti. No arĩa maramenya kucihũthĩra nĩ irathondeka wĩra wao, tondu no iraongerera wĩra wa andũ wa technology and what have you. Na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, Magu nĩ atũtarĩirie mũbango wake wĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩa roboti. And when students are introduced to robotics, it's vital for them, because now we are talking about the 4th industrial revolution. You're seeing the economy is fast changing, and globally the status of the economy and the trend is towards technology. So we want our students to be exposed to these technologies at a young age. One, to inspire them to pursue innovations. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.